Gĩtũmi kĩa ngucanio kanitha-inĩ ũcio nĩ gũthurwo gwa mũthikabu Julius Njoroge Gĩtaũ ta mũtongoria wa kanitha wa AIPCA kwa ithenya rĩa mũthikabu Kabũthũ. Akĩaria arĩ mwena wa Thĩka, Kabũthũ augĩte arĩa matabanirie gĩthurano kĩu ti etĩkĩrie nĩ gatiba ya kanitha, kuona nĩ marũgamĩtio kanitha-inĩ ũcio nĩ kwagarara gatiba. Mũndũ ũrĩa no arĩa marokĩte gũthurana ona kanitha ĩmwe ndarĩ. Na rĩu arĩa marathurana rĩu nĩ ũmwe ũrokĩte gũthurana. Ciarĩndĩ wakuo ndarĩ kanitha ona ĩmwe, ti athure ona hanini. Kwoguo nĩ andũ magĩrĩtwo na kũu magoka makerwo moke mathurane. Kabũthũ nĩ okĩrĩire mwandĩkithia wa ikundi nĩ kũrũgamĩrĩra ithurano mũgarũ wa watho wa kanitha. Nĩ hĩtĩte kiuga agatiganĩre gĩturwa kĩu rĩrĩa kanitha ĩkagĩa na mũthikabu mwerũ, na akehĩta ndaranyita mbaru Julius Njoroge, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha wa AIPCA Diocese ya Gatanga. Kwoguo gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩthurano itangĩtĩkania nakĩo. Niĩ bataire kũmũrathima. Niĩ bataire ona kũmũitĩrĩria maguta. Na no niĩ bataire kũmũnengera nginya indo ciothe cia ũtongoria. No rĩu ũyũ nĩ wa borithi na igoti. Ũyũ ti Archbishop wa kanitha wa Indi. Ũyũ nĩ Archbishop wa igoti-inĩ na borithi. Na tũrĩ acirika nĩ tũnyitanĩte tũkanyita mbaru Archbishop Amos Mathenge. Kahinda kau ahoya ete atongoria othe atangathe gĩthurano. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ athingatĩte etĩkia a kanitha ũcio kũhoya na gũthingata thayũ mahinda maya ma ithurano cia kanitha ũcio, akĩmerĩra atĩ kanitha nĩ ũgũtigĩra gĩthurano kĩna waragania nĩ gĩtabanio. Mahoe mũno andũ a AIPCA na mahoya makĩria nĩgetha njoke ndĩmere the way forward, matikae kũruta thĩna kana kĩ. Ithurano icio ciatabanio nĩguo gwetha mũtongoria ũngĩ wa kanitha ũcio nĩguo kuoya ithenya rĩa mũthikabu Kabũthũ ũrĩa ũkinyĩte mĩaka 70 ya gũtiga wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.